Ono kiribotagwo na muigana wa thĩ gũkĩra hau kabere, mũrimũ wa COVID-19 no ũthiĩte na mbere kũruta arwaru, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa Kenya kĩregeretie kamba biũ na gũteanĩria mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma gũteithĩrĩria kũnyihanyihia gũtamba kwa mũrimũ ũyũ, ta gwĩkĩra mask, gwĩthamba moko mahinda maingĩ na kũraihanĩrĩria. Kũgerera ndũmĩrĩri ya kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, andũ 148 nĩo monekanĩte marĩ na COVID-19 thutha wa gwĩkwo ithimi ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku. Rĩu mũigana wa arwaru othe gũkũ bũrũri-inĩ a COVID-19 nĩ 36,724. Ona gũkĩrĩ ũguo, andũ 98 nĩ mahonete na gũkinyithia mũigana wa arĩa mahonete gũkũ bũrũri-inĩ kuma kĩambĩrĩria 23,709. Andũ angĩ 4 nĩ makuĩte, mũigana wa ikuũ ũgĩkinya 646. Kaunti cia Nairobi na Mombasa nocio ithiĩte na mbere kũruta mũigana mũnene wa arwaru, rĩrĩ mĩhang'o mĩingĩ cokereirie o ta mũtugo, makĩria taũni-inĩ ici nene iria cirĩ na ũingĩ wa andũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaũra.